Kambĩini cia gwetha mũmbunge wa Kandara no cirathiĩ na mbere matũra-inĩ. Ũmũthĩ kĩama kĩa UDA gĩkĩrugũria mĩhang'o ya kũhũrĩra ndebe Chege Njũgũna ũrĩa ũrarirũkia tigiti wa kĩama gĩkĩ. Mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Veronica Maina ũrĩa ugĩte kĩama kĩa UDA nĩ kĩhotorete gũtetera gĩturwa gĩkĩ na kĩrĩa gĩatigirwo nĩ minista wa maĩ. Tanjirai nĩ mwakenire nĩ kũheo waziri wa maĩ, waziri wa mbeca, nĩ mũkenete, nĩ mũkwenda kũheo mũndũ ũngĩ mũtongoria, rĩtwa rĩake etagwo Chege wa Njũgũna. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie nĩ hamwe na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra, Peter Kĩhũngi wa Kangema, mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu gatagatĩ ka angĩ, arĩa maugĩte nĩ ihinda mũingĩ wa Kandara ũcokie ngatho nĩ gũtugwo na minista erĩ. Kandara mũraheirwo minista erĩ, gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno tũngĩka mũnene wa bũrũri na mũnini wake nĩ gwĩtĩkĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Mheshimiwa Alice gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩ kĩa UDA. Nĩ mũgũtũhe gĩtĩ kĩa UDA? Inyuĩ thigari cia kũrangĩra UDA. Tutigaconore mũgathe amwĩkĩte wega ũguo ĩtiguo ona nĩ ũratũraga Kangema rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ tũrũmĩrĩire. Uwezo fund kwenda Hasra fund andũ akahaine tathiĩ na mbere, Malaria tathiĩ na mbere, Kandara tathiĩ na mbere. Na kuona ithurano nini cia gĩcigo gĩkĩ irarĩrĩirio tarĩki 5 mwambĩrĩrio wa mwaka twerekeire, mũingĩ ũkahoywo gũkeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo macagũrĩre mũtongoria wa bũrũri thigari ya kĩama gĩake. Na andũ itũ rekei ndĩmwĩre mũtikae kũringa itherũ kaũndũ gaka, mũke mũhenio na kũu ũguo, mũtigetĩkĩre kũheneka, mũmenye wega bũrũri kũrĩa ũrorete. Na nĩ njũĩ na waya nao nĩ makaimĩra mweri 5 Januari nigetha moke nigetha makindire na nigetha William one ndanatũhe mawaziri merĩ na magĩtũrutĩra mekwambĩrĩria na Kandara na ithuĩ twage kũmũrĩha na njamba ya gũkũ ya kĩama kĩa UDA. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.